no ya gucoka nega kuro ina maumirira yes no ni manyitana ngumbato ciama cia merry go round kuri ciama cia indo kuri ciama cia shopping makanyitana kaigwa turikagira mundu muna shopping o wiki ni turi ana marurija yes kana tukaguranira meko yes and kyo you are Safaricom makiga when we come together great things happen and that is very true we Athuri akuria Leshau bodo yes ni manyitanite na maikara the my identify project ile mage kuria nayo ri thutha wa ku research tu riu ya kuresha bodo nya kuria gwetagwo dogi no kuria kurigainie kundu kuguo the Kenton Karamton yes manona atiri magihota gucokaniria kiria mangiona ri magure hema ici cia Alpine it's a daily ku niria cikoro cina gacumbire ke iguru yes cito Alpine ni ciri ni iratha ikora the roofing ke iguru na muratho yes makigwa ni mekuota gukunika aria angi makona hema ici ndune yes ici ndune bururu na yeru ici hananagia duothe mbica-inĩ andũ othe mahana ta mena foundation makiurania atiriri you see when you earmark a project kindu kiria kingimuragia ni riri mbeca ici tuguciona na njira iriku mbia ikuma ku muthuri umwe arerutira rauga atiriri hari muthuri urenda giturua giku na muthuri ucio ni murata wanie tungithie njethe wa appointment nake ri ni mundu ngitune mbeca na ithuĩ tumuthondekere ritwa kundu guku na tumwethere kura riu ni muthondeke budget nigetha tukimukora ri tuko twinoria tu uria tuhana ndiyo aithondeka budget ile kwa ciringi 100 rimwe ria 20 marakirana atiriri na tondu igitunyo mwanya mikagerio mungu yes meshimiwa na tutigothi gwake tukumwita hando nigwithwo kundu kuria kuri kwa goro guku marakiuga atiriri tondu ni mundu wina mbeca ni mutongoria marenda mbeca hari beri mamwite mukawa ukoragwo hanya hururukirurumba-ini ri he mukawa ukoragwo haria wa goro muno betagwo atia na Panari yes maruga mamwite Panari kwa rugano rwako kauma nohoro ijo ndi kuhewe kazi ya nambere mwasimwa marakigia giathi na marauga atiriri kuri sacho nginya kanyamo karia gikundaga nigetha gakoroke hau kaba mahothania na tukibange yes akiano na ithuĩ twi serious marauga te mwasimwa ri ni mwenyu akacoiko geto XO digadi ine CXO hiyo ni ya njuki ndogo marakiuga atiriri haumaga atia murithi wenu wewe auga Panari ri to ni ndwaraga nene kundu kuu ri gatiagite 40 ne kagi ya godo asoria tu gwikari thondeka budget yuke 150 nigetha igana riri ratigara ri angenywe mwe ya vote ri na kirai gutigara akuwe ri acoke ndangirie irio cia 10,000 angitunigana ria 50 ri ngindo nani acokia cia wira cia thoko na hamani twagia managetikane marauga mundu ucio ni very visionary na ni sawa mwesimu aragiuka maramutunga hau mena ngodi father ciao maramba guciaura gitio maracienda njegeke yes karibu sana ithuĩ ni aria wĩiguaga twĩtagwo Leshau vision erofi ndio aikare mwesimi wathi ambia kirume kanyamo one manyua njohi no ni tondu wa kwenda guthondeka image riri imaging njega maretire mundu minute made Botikanywa njohi mu lose focus yes mwesimi marakiwa ni tu mwesimi tutikwenda urihe kindu muthi ni ithuĩ turaruga na bilo yes
athuri macokana nitwagia tugutuge na nitukimenyire kirio huthagira weita nyamu arehagwo ni weitana marite raini na makabe present XO oyo ni present we presentagwo yes maja kumegwa rathakira sigiste makigona cio tonjoru tukwihinyaniriria marake mweciwa mathina toria tugukuweteire hema nicio tucibatie na niturenda ngiri igana ria 60 akumikana kongerereka haria maraga transfer marad just budget yao upwards yes nigetha ikabe hatikagie eto ndo balance sheet mashimo nakiwa mutiage kabera muno akadekera nituguikaranga hana mutigo kundona kanini jaba beyo nyamoni yaku Kenya nege yaku ni waragiatha na ni wajogũrĩire Maria mwezi marauga atiriri there's no problem actually agree 163 Charles yes sir the ngara hari oguo 160 urehere athuria how long will you take Charles yarauga atiriri ungihe ithari ana kinduri nigukonda coka na mbeca iriku na mbeca icio athuri ruhi Nigeria ndo mundu mandu ayora makojiro 160 mwesi kwa kido matarekete research ri ni speed ya kafuraita yake kama mumereria ayora maudho 160 mwesi miwari ithare kiuga rithire ri hatirare kanyamu aya ni arakiugeire riothe ni mungaru arauga atiriri no na muri athuri atana ri na monjetherie kange kamwe oka investment you must study ni oka hidden charges hogerera kasigistegi narua muno no une 120 na marakonjorerwo ki 160 maratigwo na ki 40 maretana ukangoru turiane matu he handu ithaburia hingano Nindana gua nduratwirite mundu uyu ri thengia yo tanari mumero wake naguo ni uri utana wa kwamukira na nukuna ndina muria ne nuthiwe nwengi heno gwati wa gwitia gatatu ningwe na to chart the way forward Maria haya maundu ni ta mathuka angetia ya gatatu ri na githe ndukura na mbeca ici ni andu turakombete nigukurira mukaguo wa Njairu toniga mbeca cia ngumba twatutumire tukaigananirie mathabu mucie andu ene mari aikoguo niguo kuria indo citu athana tweruo-ini marage kama apu the scheme marahacha scheme maracoka hari mwecimiwa ile wadaiga he budget tugukunete ndaika icio na twaumari tukuhuragira ndira bitu tondu twendaga hema icio ciuke as soon as tomorrow ni turada estimated turaugite hema ni cia ngiri 120 no uria twataririo ri citikwaga kurio meri riu 8 ya iguru ri nwatona ni raga twe marageria ku factory riu kiria etia ki arakuya well ndikwiharirio guo and what we shall do nengo bande mongerera 10 and then I see uria riria muguyuka wa vici mukigire icio ingi ndi mwethere icio ingi kuoma akiuria atiriri mwecimi wathie ndanjuko na nginya
nginya mairĩti nĩ akua. Mararĩire mbiru. Marĩ harĩ hamwe na tu expenditure twa travel na kĩrĩ nĩ maronia nĩ mathiĩ short ya 20 harĩ initial investment. Nyonjera nguhĩ ciana cia Ngai tũranangire mũthenya na mahinya gũkenia mũndũ ũrarũgama. Mũgwanja na mũte wani.